Kũringana na watho wa bũrũri, kũgimario kwa mwana wa mũirĩtu nĩ mũgarũ na watho, ona gũtuĩka ũhoro ũyũ ndũnyitĩtwo na kinyi nĩ andũ aingĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩkwo na njĩra cia ngungo, kũrĩa airĩtu aingĩ maragirĩka na makirĩte nĩ amu matingĩtumũka nĩ gwĩtigĩra kũnyararwo kana kwanĩrĩra aciari ao na arĩa matabanagia ciĩko ici kũrĩ honge cia watho. Kũringana na watho wa kũhũrana na ũndũire ũyũ, mũndũ wothe ũrĩa ũngĩnyitwo agĩteithĩrĩria gũtabania ũndũire ũyũ o ũndũ ũmwe na aciari a airĩtu magĩrĩirwo nĩ kuohwo kĩoho kĩa makĩria ma mĩaka 3 kana baĩni ĩtanyihĩire 200,000 kana ũngĩcũngĩrĩria gĩkuũ thutha wa gũtabania ũndũire ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kuohwo maica. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ thengia ya ciana cia airĩtu gũkorwo igĩthing'ĩrĩrio nĩ aciari na kũhĩtũkĩra ũndũire ũyũ gĩthiri, mbara ĩno nĩ ĩronekana no ta ya Daudi na Goliathũ, nĩ amu to ciana cia airĩtu igimaragio. Ona aciari atumia arĩa matahĩtũkĩire ũndũire ũyũ onao nĩ maranyita itemi kũrĩa marahĩtũkĩra ũndũire ũyũ gĩthiri. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ no ũgũthaitĩra mwana wa mũirĩtu angĩkorwo aciari ao onao no marahĩtũkĩra mambũra maya. Mũthenya wa ira, atumia atatũ na mũndũ ũmwe nĩ maraikirio ngono itũũra-inĩ rĩa Mwecha sub-county ya Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wao kũhobanĩrio makĩhĩtũkĩra ikereka rĩrĩ rĩa kũgimara. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ atumia aya atatũ marekinyĩtie mũciĩ kwa ũmwe wao kũrĩa maragerekagwo kahiũ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie nginya mũthuri mwene mũciĩ ũcio gũikio ngono. Na gũtarĩ gũte mahinda, atumia acio atatũ Sharon Chepkoech, Gladys Chebet na Naomi Cherono ona nguraro itatumĩte o hamwe na mũndũrũme ũcio Christopher Kipngetich nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Naikuru kũrĩa mathitangirwo na thitango ya gũtheremia na gwĩtĩkĩra ona kũnyita itemi harĩ ũndũire ũyũ. Ũndũire ũyũ nĩ ũronania kũnyita thing'a mambũra-inĩ maya ma thigũkũ icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru na Baringo igĩkorwo itongoretie kũrĩa ciĩko iria imenyekanĩte cia kũgimaria ciana cia airĩtu. Kaunti-inĩ ya Baringo sub-county ya Mogotio, andũ ana nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana magĩteithĩrĩria ũndũire ũyũ na ciana iria iragimarĩtio kũgwatio mĩrimũ na rĩu irathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Eldama Ravine. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kamau.